Nĩ igongona rirehete hamwe magana ma arimi kuuma wardi-ini cia Gakawa, Thegu, Mũkuru-ini, Mũgũnda, Gatarakwa na Rũgĩ arĩa magwĩkinyĩtie nĩguo kwamũkĩra kigina gĩa ciringi mirioni 43 iria itanyĩtwo kũmateithĩrĩria gwĩtheremia ũrimi-inĩ. Mbeca ici cia Kenya Climate Smart nĩ gũteithia gwakwa mũno. Ndona ikundi igĩrĩ ciakwa cia yuthi kĩayo ciringi 500 ambayo mauga mawathe kũrĩithia ngũkũ cia kienyeji. Na hau nĩ gũkĩrĩa ayuthi aitũ. Mbeca icio nĩ igũtũma tũhote gũthomithia ciana citũ ona kwandĩka ciana iria ingĩ cirĩkĩtie form 4 nigetha tũhote gũtindĩka ciana icio ingĩ. Ũteithio ũyũ nĩ ũcoketie mwĩhoko kũrĩ arimi aya arĩa nĩ akuma ikundi 51 amu matũra marĩa maumĩte nĩ mamwe ma marĩa magumagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa riũa rĩara, ũndũ ũrĩa rĩucũngĩrĩire gavana wa Nyeri oria arimi aya mahũthĩre mbeca ici na njĩra ĩrĩa ĩgũkorwo na umithio. Jambo hilo limetokana na World Bank na Benki ya Dunia. Mwenendo sio wa kawaida ati andu magetirwo mbeca makaneo uguo magathie na matikarĩhio. No nĩ harĩ ũndũ ngwenda kuga. Mimi sitaki aibu, mimi sitaki fedheha, sitaki kuletewa mambo yasiyo ya ukweli. Hizo pesa mchunge, mfanye vile tulikubaliana. Nakuo kaunti-ini ya Murang'a arimi a makorobia arĩa maguragĩrwo nĩ kambuni ya Kakuzi onao nĩ magĩte na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wao kũheo dividend ya mũigana wa ciringi 48 gũkũ ikorobia rĩrĩa rĩkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire rĩkĩgũrwo na mũigana wa ciringi 48. Rimwe tuthumbũragwo nĩ tũtambi ũkarigwo nĩ ndawa ĩrĩkũ ũkũhũra, rimwe nĩ ũkuona mũrimũ ũgakũrigithia nĩ ũrĩkũ. No hĩndĩ njũkire gũkũ Kakuzi nĩ ndathi ngĩrora ibanda nyingĩ iratũruta ũhoro ũcio wa kũhũra akorwo nĩ mĩmera, ndawa, akorwo nĩ tũgunyũ, akorwo nĩ mũrimũ wa fungicide, nĩ ũrenio ũrĩa wagwo nĩ gũtreat. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria augĩte thirikari yake nĩ gũthondeka watho wa kũng'ethanĩra na tũrĩa tũrĩa tũkoretwo tũkĩgũra makorobia matarĩ makũrũ. Tũthũkĩtie rĩtwa ritũ hanini na tũthũkĩtie nĩ ũndũ wa brokers iria ciũkaga thoko makaingĩra makahũrũra mĩtĩ makorobia nginya marĩa matarĩ makũrũ, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũrekĩra watho-inĩ atĩ ndũngĩanjia gũtua makorobia Murang'a. Thirikari ya Murang'a itatangathĩte mũthenya na makanjia gũtuo. Arimi amaugĩte nĩ makenetio nĩ bonathi ya mwaka ũyũ o hamwe na thogora wa kwendia makorobia, no na kũrĩ ũguo maugĩte nĩ maragerera moritũ matiganĩte ũrimi-inĩ ũyũ na rĩu marahoya thirikari mathondekere thogora wa bataraitha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.